As many as Gĩikaro kĩu gĩtĩtwo gũcirĩra mogarũrũku macio marĩa marahĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri. Na maseneta a mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩ meranĩire gũkaregana na mogarũrũku macio rĩrĩa magatamanio gĩikaro-inĩ kĩu. Kwa hivyo ile wamefanya kuleta bunge ni kwa sababu Jubilee imekuangalia na kuona ya kwamba tukienda na hii sheria ambayo tulipitisha hawataweza kuiba kura popote. Wale ambao watakubaliwa na mashindi watapiga kura. Mũng'ethanĩro ũgĩtĩtĩrithia gwĩkĩrĩra nganja itanya rĩa Jubilee harĩ gũtabania mogarũrũku macio. Tarehe 4 mwezi wa Januari mass action inaanza. We should be talking about how do we ensure that that manual system cannot be abused, that that manual system, if that's where we end up, is a system which will still ensure where the electronic system has failed, that it is a system which will still ensure that we have a free, fair and democratic election. Nĩ mogarũrũku marĩa ona ũtongoria wa makanitha ma maĩ maingĩ manyũrũrĩtie. Kanitha icio iria cianyitire itemi kamĩtĩ-inĩ thuranĩre ya gũcirĩra mogarũrũku macio ithingatĩte President Kenyatta gũthagania mĩario ya ũiguithanio. Ona ũtongoria wa ndini ya gĩithĩramu onaguo ũrenda mĩario ya ũiguithanio gũthaganio. No Jubilee nĩ yumĩrĩtie gũtetera ikinya rĩa kũhĩtũkio kwa mogarũrũku macio. The presidential election petition of 2013, the pillar was the failure of the biometric systems across the country. It is a turnaround that now our opponents are saying that that which was the pillar of their petition, the technology that must be defended at all cost. Kĩama kĩa Jubilee ningĩ nĩ kĩnyũrũrĩtie rĩtana rĩa kwambĩka mĩrũrũngano ya mũingĩ kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri ũkĩte gũtetia kũhĩtũkio kwa mogarũrũku macio. Whatever was negotiated, whatever was discussed, did not factor in the challenges that are inherent in that technology. I can't blame them because they're not technical people. What Jubilee wants, same as I hope CORD wants, is to ensure that we have a free, fair and democratic election. Now, free, fair and democratic cannot only be free, fair and democratic when Raila Odinga says so. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩanyitĩte mbaru rĩtana rĩu rĩa mĩrũrũngano ya mũingĩ akĩnyũrũria thirikari ya Jubilee. Mudavadi ningĩ akauga thirikari ya Jubilee yerekeire kũhobania bũrũri. Na ikinya rĩa kũhĩtũkia mogarũrũku maya gĩikaro-inĩ kĩa mbunge nĩrĩo rĩakĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ ka Jubilee na CORD, o rĩrĩ mũtongoria wa CORD Raila Odinga eranĩire maya kũrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio tarĩki 4 mweri ũkĩte kũngĩkinyĩra atĩ igoti nĩ rĩkuonania atĩ kũna nĩ kwarĩ na kĩhoto na waraganu hĩndĩ ya kũhĩtũkia mogarũrũku maya. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gacuru.